Kiss. Mike. Kiss. Sawa, nĩ kũmwe kiss kana? Tũnyitanire. Eh, eh. Tũmũhũrĩre makobi na niĩ ndĩmũhe kĩhagi. We, andũ a kũhũra makobi nĩ tũhũre makobi. We. Marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene. Ĩndĩ waciarire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩra thĩ. Na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaganaga, tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Yosikinyaga. Nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga, cia wendo witũ nĩ ciakũringagĩra, arakwĩraga ũndigethirie ũtũtarie, na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthiro. Ĩndĩ waciarire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaganaga, tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Rĩarĩ ũndũ ngũkwĩra na ũthikĩrĩrie, mahoya nĩmo irio cia mũgeni ũmenyage, ririkanaga kaingĩ kũhoyaga Ngai, caitani ndakanone mweke tũingĩrĩre. Ĩndĩ waciarire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaganaga, tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Ng'ang'a Francis. Andũ aya onaga thĩ matirĩ mwĩki, no marĩũka makwĩre nĩndĩromanire, mamahe matũ maku nĩũgũthũkia mũciĩ, reke monage mbĩri ithuĩ tũgĩtherema. Nĩwaciarire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaganaga, tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Kĩmbiri, Riotara. Mũnyeki wakwa nyita wega na rũrũmie, marĩa tũrĩ tũkĩire no Ngai ũngĩmenya, kona rĩa Ngai tarona ciendũrũku nyongo, na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Ĩndĩ waciarire kana no gĩgatua maitũ, rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩra thĩ, na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethaganaga, tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Right, mwiroreri mwende, mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV, na muno makiria mwiroreri mwende wa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie, my sweetheart, Kĩndũ wa mine, nĩ twacokereria oro rĩngĩ nĩ mũthenya wa kana thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ wakĩona ũrĩa andũ marakatika, ndiĩ kana meciria atĩ voucher ĩrauma hau harĩ kũina. Ta niĩ he mũndũ wa ndaigua ndoria atĩrĩrĩ, kana nĩ ndĩrainũkia voucher tondũ ndĩrerekereria ũguo. No rĩu rĩ, andũ aya rĩ moka haha makanjiguithia o ũru. Rĩu no mũhaka njĩke atĩa? Ona niĩ njĩke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ. Anyway, karibu sana nĩ tabarĩra ĩngĩ njerũ na nĩ wakĩonera andũ arĩa marakatika mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Ithaga TV. Tũbuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, wambĩtie na mũtambo wa Facebook ya Ithaga TV Official, na mũno makĩria wathiĩ harĩa YouTube show ĩno ũguo ũrerorera TV-inĩ yaku, ũguo ũrerorera waingĩra YouTube thaa ici nĩ ũkũmĩona ĩrathakwo mahinda maya. Ũtuĩke wa gũ subscribe, by the way, subscribe, na wa subscribe tũma screenshot ĩyo oya kwĩhotanĩra airtime. Okorwo ĩgũkorwo screenshot ĩmwe, airtime ya ciringi 100, okorwo ĩgũkorwo ciĩ nyingĩ ũgatũmĩrwo kũringana na iria ũtũmĩte. Na nĩ tũrarora, tigakorwo nĩ screenshot ihanaine, nĩ tũrarora. Makĩria ya ũguo rĩ, kũrĩa TikTok tũtiagĩtwo. Wathiĩ TikTok ya Ithaga TV, TikTok ya Wanja wa Wambui, ona Gaturu wa Njeri, nĩ ũgũtũkora kũu ũguo tũkũharĩrĩire, tũgwĩkĩrĩre tũmanagĩ tuothe tũrĩa tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wacanjamũka, ũgaikara hau ũkenete. Ama namna gani? Si ni namna hiyo? Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũgũtuĩka wa gwĩka ũguo. Na reke ngĩkwĩre, nĩwona tiga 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 nĩ kambuni ya AMG Realtors arĩa mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mbere, niĩ ndingĩrĩ haha. Wa mbere, ona ageni aya me haha matingĩrĩ haha. Ona voucher ĩyo marainũkia mũthenya wa ũmũthĩ ndĩngĩrĩ ho. Ona iheo iria mekũinũkia mũthenya wa ũmũthĩ itingĩrĩ ho. Twambe tũhũrĩre AMG Realtors makobi. Ĩni, ona we mwĩroreri, ĩni, hũra makobi ma AMG Realtors. Ngũkwĩra atĩa ciĩgiĩ kambuni ya AMG Realtors? Wĩ hau mũciĩ nĩ ũkoretwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, ndĩna mbeca no nyende kũigithia tĩri-inĩ, na kwĩna kambuni nyingĩ ciroka igakonia andũ igeka atĩa igeka atĩa. Niĩ ngũkũhe thiri, kambuni ĩrĩa ĩngĩkwenderia mũgũnda wao, tondũ mambaga kũ-invest o mĩgũnda-inĩ yao, magacoka magakwenderia, nĩ kambuni ya AMG Realtors, tondũ mendagia mĩgũnda yao makona kĩndũ gĩgwĩtwo mother title. Ũguo nĩ hinya ũte mbeca ciaku, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo AMG Realtors nĩ mathiĩ mamba magũra mũgũnda watuĩka wao, ma no makwenderie nawe ũthiĩ hathara kweri? Aca, nĩ ũkagĩa mũgũnda waku, ũkegwatĩra haku ũngĩta haku. We ũratũrora wĩ mwena wa diaspora harĩa mwena wa YouTube, ona we no wĩigithie na kambuni ya AMG Realtors, na no ngũtũme nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria. Mena project nyingĩ mũno itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, Juja, Sagana, Naivasha, Nanyuki, Malindi, my goodness, Naikuru, kũndũ kũingĩ kũingĩ mũno makĩria. Ũguo ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka rĩ, nĩ kwaranĩria hamwe nao wĩna kanyamũ, na nĩ kũrĩ marĩhi ma cash na nĩ kũrĩ marĩhi ma kahora kahora, nĩmo metagwo installments. Ũguo ũngĩenda kũigithia mũgũnda, aranĩria hamwe nao, nĩ megũkũ direct kuma hau, no makwĩre ũke wabici, na makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo free site visit. Ta imagine ũgatwarwo visit, site visit for free. Wakenio nĩ mũgũnda nĩ sawa, ũkambia kũrĩha ũrĩa ũkwenda na ũrĩa mũkũiguanĩra, na gũtirĩ marĩhi ma njoherera atĩ warĩkia kũgũra mũgũnda ũkerwo anga cia survey, anga cia gũthima, anga kĩ, anga cia maguta, anga cia kĩ. All inclusive. Ũguo ngwĩra atĩrĩrĩ, wĩigithie na AMG Realtors, nĩ amu nĩ andũ ega na makoretwo kuo kwa 12 good years, 1 2 3 4, mĩaka 12. Na no ũkorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, kambuni ya AMG Realtors rĩ, ingĩmona kũ nĩguo wĩtĩkie nĩ andũ a ma rĩ? Niĩ ngũgũtũma nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria, wambĩtie na Facebook AMG Realtors, ona ũthiĩ website-inĩ yao www.amgrealtors.com, ũtuĩke wa kũmaceka wone mwene nũ, mũnini wake nũ, othe andũ arĩa othe makoragwo kũu, nũ ũkoragwo ha, marĩtwa mao, nĩkĩ mekaga, maũndũ mothe na what do they do. Ũguo na no ũmacere wabici-inĩ ciao AMG Center, ngoroba ya gatatũ, wĩtĩkie nĩ andũ ega, nĩ amu nĩo matugĩte ageni aya mahetwo kanyamũ magakunda na makarĩa, na bado no nĩ arore wega na no marĩinũkio na voucher. So onawe wĩigithie gũkũ tĩri-inĩ, wĩgwatĩre haku ũngĩta haku ũmũthĩ, nĩ amu ndũkanareke njiaro ciaku thutha-inĩ ikũragia warĩ kũ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩguo tũingĩre rĩu harĩa ho, ndũĩ harĩa ho ũmũthĩ, ũmũthĩ ndĩmandĩkĩire ciũria ona matingĩhota gũcokia ũmũthĩ. Ũmũthĩ voucher nĩ ndĩrainũka nayo, ndikuona ũrĩa mangĩinũkia voucher. Ciũria nditũ tũgĩthima how well do you know your partner, ũĩ mwendwa waku na gĩkĩro kĩrĩkũ. Tũthiĩ kwao mũciĩ tũmamenye, tũmenye kũrĩa maumĩte, tũgĩcokereria rĩ, tũingĩre mchezoni. Ama namna gani? Si namna hiyo? Ĩni. Right, mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV, nĩ tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ, no tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtuĩkania matũra. Reke tũkorwo tũkĩmenya mũrĩega, mwĩ thayũ? Ah, kabisa. Atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũ? Mwĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Wanja. Wanja, haiya. Niĩ njĩtagwo Mili. Mili, ĩ nawe? Njĩtagwo Wanjirũ. Kana Wa- wa Serina. Wanjirũ kana? Wa Serina Wa- gakana gakwa haha. Oh, ah, kau nĩ gakageithania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gaka nĩ gaku? Ĩĩ nĩ gakwa. Ah, kabisa. Gũkũ nĩ kĩndũ wani. Gũkũ twĩ kũ? Gũkũ twĩ Kahawa West. Kahawa West itũra rĩtagwo atĩa? Kongo. Kongo. Ĩĩ. Ah, right. Nĩ mwĩroragĩra kĩndũ waniĩ? Biũ nĩ twĩroragĩra. Eh. Kwanza niĩ ndĩ shabik. Ah, nĩ mwĩharĩirie gũka kĩndũ waniĩ? He mũndũ wĩharĩirie gũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Ĩni. Aya, nĩguo? Ĩĩ. Nĩ ũrona kamũkainũkia voucher? Ĩĩ tũkainũkia ithano. Right, no iguĩra mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV hatarĩ ũndũ ta nganja mafans a kĩndũ wa niĩ gũkũ nĩ tu. Anyway, reke twambe tũhũrĩre David tũigue kana nĩ tũkũmũnyitia nĩguo ikereka rĩa ũmũthĩ rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra. Tũrahũrĩra mũndũ wĩtagwo David, nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ hatarĩ ũndũ ta nganja. Reke tũigue kana nĩ tũkũmũnyitia nĩguo maũndũ maya makorwo magĩkinyanĩra. Hello. Yes. Hey, Mr. David. Ĩĩ, Kũhana atĩa? Wĩ thayũ? ĩ thayũ biũ ĩ. Oh, nĩ Gaturu wa Njeri, nĩ kĩndũ wa niĩ kuma gwa Ithaga TV. Oh, okay. Rĩu rĩ, ndakinya handũ nderwo ndĩ Kongo. Ĩĩ, Ndiĩ- Kongo gũkũ Kahawa West. Ĩĩ, ndiũĩ kana no ũke tũcemanie. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kongo haha ũguo Kahawa West, ndacemania na macambĩki manjĩra ndĩ mũciĩ. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, Ndiũĩ kana wĩ mwena ũyũ wa Go Down. ĩĩ, ndĩ hau. Go Down? Ĩĩ. Nĩ sawa. Haya, nĩ ũragĩũka tũcemanie nĩguo? Ĩĩ, reke njũke. Haya, sawa. Haya. Haya. Ai, kũhana atĩa njamba? Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Rũgamĩra haha ũguo tũkorwo tũgĩtereta Ngai. Okay. Ĩ, ona tũtinakĩhĩtania kwa ihinda rĩnene nĩ tuonana. Ĩ, tuonana finally. Exactly. Ĩ, niĩ ndakena mũno. Ĩ. Nginya ndĩrona karĩ imagination. Ĩ. Twĩ gũkũ. Ĩ. Gũkũ rĩ. Nĩ gũkũ rĩu. Nĩ gwa kĩndũ wa niĩ. Ĩ. Exactly. Rĩu rĩ, mbere ndaya tondũ ndĩrona wĩ wika rĩ. Ĩ. Amba ũtwĩre kana kĩndũ waku ĩho? Ekuo. Ĩ. Ĩ, ekuo. Ah, nice. O ũkĩmũhũragĩra gathimũ rĩ, Ĩ. ta twĩre atĩ gũkũ twĩ kũ namba ĩmwe. Okay, gũkũ twĩ Kahawa West. Twĩ Kahawa West kũndũ gwĩtagwo Kongo. Ĩ, Kongo rĩu gũkũ go down. Ĩ. Go down. Ĩ, go down. Na gũkũ tũcerete nĩ kũ hau? Ĩ, gũkũ mũcerete rĩu nĩ kwa David. David ũ? David Nzula. David Nzula. Ĩ. Haya, atĩ Nzula. Ĩni. Na aramenya Gĩkũyũ atĩa? Nzula nĩ kuma mwena ũrĩkũ? Nzula nĩ kuma mwena wa Matu, no rĩu njikarĩte gũkũ mũno ngamenya Gĩkũyũ. Haki ya Ngai. Ĩ, mũno. Ũyũ waku itu. Aya, exactly. Rĩu rĩ, Ehe. no ũhũrĩre kĩndũ waku nĩguo Oh, ikĩreka ndĩmũhũrĩre? rĩ. Ĩni. Okay. Kana e kũraihu mũno? Ndarĩ kũraihu ĩ. Ah, oh. Ona ndamũhũrĩra nĩ agũka oro rĩu. Ĩ. Ũmũcĩvĩte atĩa? Ndĩmũcĩvĩte, oh babe. Mpoa. Oh, wĩna. Ĩ. Verified. Ĩni, tekĩra kana loudspeaker tũigue kana nĩ tũkũmũnyitia. Okay. Ĩ. Hello. Hello. Mambo. Poa. Upo uko busy sana. Tuko busy. Okay, leo tumetembelewa na Ithaga TV. Aha. Igua kĩndũ wa niĩ. Nĩ kĩndũ wa niĩ. Oh, ndũkiumĩre na haha ũguo ĩ. Ũikũrũke ona haha ũguo go down. Nĩ sawa. Ĩ. Nĩ ndona. Verified. Ũhoro waku? Hey, atĩrĩrĩ, gũkũ no wendo nginya no chocolate. Gũkũ no wendo. Ĩ. Ta twĩre marĩtwa maku, ndaigua gwĩta verified. We Oh. ũmwĩtaga atĩa? Ndĩmwĩtaga baby. Baby. Ndũgĩtwĩre marĩtwa maku baby yake. Oh, niĩ njĩtagwo Florence Wanjiku. Aha. Florence Wanjiku. Ĩ. Ndũkuongerera rĩake hau thutha? Njĩtagwo Florence Wanjiku. Nzula. Oh, wonderful. Na rĩu rĩ, Nzula, tondũ nĩ ndona kĩndũ waku nĩ akinya na hena matunda rĩ, hihi mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Okay, kĩhiko-inĩ tũkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ĩ, mĩaka 3 nĩguo tũkoretwo tũtikarĩte mũno. Mĩaka 3. Mĩaka 3. Tiga gaka hena kangĩ? Ah, hatirĩ kangĩ, no anga gokire. Ica ikuhĩ nĩ tũreterera? Ĩ. Haya, nĩguo? Ĩ, njahĩ cigũkorwo kuo kwa wĩingĩ. Anyway, rĩu rĩ, mĩaka ĩno 3 nĩ twĩ kĩhiko nĩ gũkorwo na moritũ. Na ihinda-inĩ rĩrĩ makĩria tũraikara kwĩna moritũ maingĩ marokana na mbeca. Mũhotete atĩa gwĩtiria wendo-inĩ wanyu? Tondũ kwaigua ndaigua nĩ Nzula na Wanjirũ. Mũhotete atĩa gwĩtiria maũndũ macio maritũ? Gwĩtiria rĩu no kũũmĩrĩria. Ĩbindaga tu mũndũ omĩrĩrie na wĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ. Oh, wonderful. Kũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ. Nĩguo. Na rĩu tondũ twaigua umĩte kũrĩa kwa waku itwakia Ngai, no twende kũmenya kairĩtu gaka mwacemanirie nako atĩa, wakonirie atĩa, mwacemanirie kũ? Okay, Florence twacemanirie Kiambu, nĩ ndarutaga wĩra kũu mwena ya Kiambu. Rĩu he kũndũ ndaceraga kwa mũrata wakwa, nĩ ndathiangaga kũu mũno. Rĩu hau nĩho twacemanirie nake rĩa mbere na akĩngenia, no rĩu rĩa mbere ndetigagĩra kũmwarĩria. No in course of time tondũ ndacerangaga kũu ĩ, ngĩgĩa courage, ngĩmwĩra ĩ no nyende tũmenyane, tũkĩanjanĩria hau ũguo. He thukuru athiaga o hau Kiambu. Rĩu rĩrĩa aumĩra thukuru nĩ twacemanagia ũguo ũguo, tũgathiĩ count. In course of time tũkĩmenyana na wendo tũkĩgucania. Ũkĩgucania. Ĩni. Ndaigua auga wendo nginya ũyũ nĩ etĩkiaga mbai rĩu rĩ, ta twĩre atĩrĩ, indĩrona indĩrona nginya nĩ etĩkia ũhoro ũcio. Ta twĩre atĩrĩrĩ, kanda ĩno thutha wa gũkwarĩria rĩ, nĩkĩ wonire harĩ yo nginya ũkĩmĩtĩkĩra? Nĩkĩ gũgũkenagia mũno he njamba ĩno? Nĩ kĩndũ kĩangenirie nĩ akorwo arĩ mwĩtigĩri Ngai, ona thaa ici no mwĩtigĩri Ngai na ekĩo mũno. Rĩu icio nĩcio ciangenirie mũno. Kĩo na gwĩtigĩra Ngai. Mũno. Ah, wonderful. Nawe kairĩtu gaka nĩkĩ wonire harĩ ko gĩkaruta Kĩambu na ũkiuga nĩko? Oh, kairĩtu gaka ĩ, in course of time ũguo ndatinda ngĩmuona ĩ, ndakorirwo attracted na ngĩona ena ngoro theru, nĩ ara interact na andũ wega, nĩ social, na ngĩona e friendly mũno, ngĩona haha no ngie mũtumia haha. Ĩni. Ũkĩona haha nĩ ũkũigithia. Ĩni. Ah, wonderful. Rĩu rĩ, ũhoro mũnene ũrĩa wĩ mbere igũrũ wa mothe, ona mũkĩendanaga, shopping voucher ya ngiri icio 5. Na njanori atĩ cigana? 5. Atĩ cigana? 5. Shopping voucher ĩyo nĩ ũrona kama ũkũmĩinũkia? Ĩyo nĩ tũrainũkia. Ũrona tarĩ kĩ gĩkũmũteithĩrĩria kũinũkia shopping voucher ĩyo? Tondũ nĩ tũwaine rĩu ĩ, ndiũĩ kana no njũrio kĩũria gĩake nemwo. Ndũngĩremwo. Ah, hau nĩ tũkuona nĩkĩ ũrona kagĩkũmũteithia gũkorwo mũkĩhotana shopping voucher. Rĩa mbere ũguo tũikaranĩtie nake ĩ, tũhotete kũ interact wega na ngamenya maũndũ mothe make, koguo no ngorwo na courage no tũinũkie voucher ĩno. Koguo wĩna courage? Ndĩna courage biũ. Awanja merwo atĩa na the other couple? Merwo ĩno nĩ atĩ Voucher nĩ tũrainũkia. Voucher nĩ hii imeenda. Hii imeenda hii. Ah, kabisa. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja mauga hii imeenda, na niĩ tondũ ndaigua twĩ Kongo rĩ, wacha hata mimi niongeze kitu. Wakati mimi ngakuja Kongo ngapata baby sheri yangu, mimi ngasema ngakuwa mambo ngakuwa murwa. Anyway, tuthiĩ kũrĩ Wanja, mwĩharĩrie tũthiĩ studio. Asante sana. Nĩguo. Haya. Wendo nĩ mũthaka ai. My lord, my goodness. Hey, hey. Ũhoro wanyu nĩ Mainai? Njĩtagwo Maina. Hello. Hello. Mr. Maina. Yes. Twacemania na kiatĩka anjĩra atĩ nĩ hĩndĩ mũrota kariũa haha ũguo. Ĩĩ, twĩ haha na igũrũ ndona nĩ to kariũa mũrota. tũgwataga. Ũmũthĩ ndinathiĩ wĩra. Ngugĩte tũtinde na nyina wa twana twakwa gũkũ ũmũthĩ. Ah, twagĩtũme tũigue ũiru mũno. Okay. O hanini. Sawa basi. Aya, Mr. Maina, Yes. twĩre marĩtwa maku marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Njĩtagwo James Maina Ndego. Nĩ nyumĩte Karatina kũrĩa Nyĩrĩ, Mathĩra. Haya, kĩndũ wa maish wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Gladys Chepkoech Maina. Chepkoech. Yeah. Chamge. Music. Chamge. Music. No njokere ũguo maita maingĩ nĩguo mamenye nĩ njũĩ nĩ njũĩ ruga ĩrĩa maish. Yes. Kairĩtu gaka wakarutire kũ? Tondũ ndaigua ti Njeri na ti Wanjirũ na ti Njoki. Ĩĩ, etagwo Chepkoech. Chepkoech. Aumĩte kũrĩa Bomet. Bomet. Ĩĩ. Rĩu Maina rĩ, Karatina, ũgĩthiĩ ũgĩũka ũkĩte Mũrang'a, Mũrang'a. Kĩrĩnyaga, Tagana, ũthiĩte gũthiĩ Thĩka, Nairobi, ona ndũkũrũgamĩra Nairobi atĩ ũthiĩ Kiambu, ũkĩambata Naivasha, Naikuru. ũgĩthiĩ ũthiĩte Naikuru. Nĩkĩ Maina? Nĩ wendo. Nĩ wendo? Ĩĩ. Tũtikũterethia mũno. Nĩguo. Anyway, kairĩtu gaka ĩ, wakarutire kũ? Kairĩtu gaka nĩ handũ ndarutaga wĩra na kĩandĩkĩtwo handũ. Rĩu nĩ tuonanaga mũno, arĩ M-Pesa-inĩ na ndendagia movie. Nĩ ha hau? Nĩ kũrĩa Mũthurwa, Nairobi thoko. Ũkĩambia kũmũhenereria na movie? Ngĩambia kũhenereria nĩ wendo harĩ. Wĩ mũgĩ mũno. Wendo ũkĩhenereria ngĩkora nĩ twendanire, nake agĩkĩnyenda na akĩnjĩtĩkĩra. Ah, Chepkoech. Eh, huyu Maish. Nini ilikuvutia kwa huyu jamaa? What attracted you? Ni mapenzi. Ni Mapenzi. tabia zake. Eh, ndio nilifurahia. Nini uliona? Kuna kitu uliona nini hiyo? Vile tu hiyo kuongea aliniongelesha. Hiyo alikuwa anapenda kunitembelea. Kifanya hapo kwa M-Pesa. Hapo ndio tulichuliana. Akakuingiza box. Ah, nice. Maish. Yeah. Kairĩtu gaka kuma rĩrĩa mwacemanirie rĩ, mũkoretwo nako kwa ihinda rĩigana atĩa? Thaa ici reke njuge nĩ mĩaka 6 tuonanire 2017. Niĩ ndĩreciria mũracemanirie last year. Acha, twĩna kahĩĩ kena mĩaka karorete mĩaka 4 ge cukuru thaa ici. Haya, Chepkoech. Yes. Nasikia mtoto ni mmoja. Naongeza ama? Tutaongeza. Wangapi? Eh, we Maina. Ĩĩ. Eh, Ti arĩa arĩa mũbira nĩ mũthake. Ĩni. Ngoro ĩ thĩiniĩ. Ngoru ĩ thĩiniĩ. Ĩ, No nĩ twarĩ Messi. na kangĩ Ngai nake agĩkoya. Twarĩ na tũu tũhĩĩ tũtũ kamwe nĩ gathire last year na gakĩhurũka na tũgĩgatwara Karatina. No Ngai no mwega nĩ Nĩ wa tũkuona irathimo kangĩ. nyingĩ. Ngai no irathimo No nyingĩ. irathimo nyingĩ. Ah, nice. Haya, kĩhiko-inĩ rĩ, twambe tuge kwĩ Chep. Chep. Yes. Marriage imekupelekaje so far? Inanipeleka mzuri. Nini hiyo umefanya uvumilie kwa ujamaa? Vile anatupenda, anapenda watoto wake, anatunza familia yake vizuri. Haya, mũndũ gwĩtwo Maish. Yes. Hena shopping voucher na nĩ January Ĩĩ. na bamĩrĩ nĩ yararamĩte ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 ĩrayumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors. Rĩu rĩ, nĩ ya arĩa ĩ kana nĩ yanyu? Nĩ itũ voucher. Nĩkĩ? Tondũ twĩrutĩire gũcokia ciũria iria tũkũrio na everything. Ĩĩ. Haya, Chepkoech. Yes. Nĩ ũretĩkania nake? Shopping voucher ni ya kina nani? Ya 5000. Ni yetu. Haya. Right. Mwiroreri nĩ wakĩiguĩra na tondũ Mr. Maish ngorire akĩhutahutia gacuĩrĩ rĩu harĩa kwenda gwĩka atĩ rĩu nĩ maũndũ macio nĩ mamba kũrũgama tondũ rĩu tũkwamba gũthiĩ studio nĩguo tũingĩre mũthako-inĩ tuone kana nĩo marainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 tuone kana wendo wao nĩ mũrũmu na nĩ moyaine kũigana mainũkie na shopping voucher. Tũingĩre mũthako-inĩ, twende. Nĩ ũguo. Nĩ wakĩonera mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui nĩ niĩ ngũgũtereba mũthako-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkoragwo nawe ndereba-inĩ ĩno ngagũtwara ũrĩa kwagĩrĩire ĩtiguo mũthenya wa ũmũthĩ ciũria nĩ nditũ no tũtanakinya hau ũguo rĩ reke twambe tũkorwo tũkiuga mawatho ma mũthako wa kĩndũ wa niĩ nĩ atĩ ũracokia kĩũria na sekondi 30 o mũndũ arĩ na ciũria 3 cia marks 5 na oho kũrĩ na mũthako wa ciũria cia ciĩko kĩrĩa o mũndũ ena marks 10 ũguo nĩ kuga atĩ o couple marĩ na total ya max 50 out of 50 nĩguo tũkuona kĩrĩa mũndũ egũkorwo akĩinũka nakĩo na oho kũmera atĩ gũtirĩ kũiyĩra gũtirĩ kwĩra mwendwa waku na njĩra o yothe ya ciko kana ya kanua kana nĩ kũheherera nĩ amu weka ũguo kĩũria kĩu gĩgũtuĩka kĩ disqualified na nĩ ũgũkanjirwo kĩũria kĩu oho ciũria cia ciĩko nacio icokagio na sekondi 30. Right. Ũrĩa tũgwĩka tũkwambĩrĩria na kũmenya bamĩrĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmenye nĩkũ na kũ. Twambĩrĩrie na bamĩrĩ ĩrĩa ĩ mwena wakwa wa ũrĩo. Yes. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Wĩ mwega ĩ? Ĩĩ ndĩ mwega. O biũ? O biũ biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, twĩre mũkwenda tũmĩte bamĩrĩ ya the? Ithuĩ twĩ bamĩrĩ ya The Miners family. Family ya The Miners. Ĩĩ. Ndamuona harĩa muma handũ igũrũ. Ĩĩ, tuma handũ gakoroba igũrũ Kĩhutia tũgĩota riũa. njuĩrĩ mbere ya andũ. Nĩ wendo. Angĩkorwo ũthakaga na njuĩrĩ mbere ya andũ ĩ, ĩ mũrĩ erĩ. Ndũkende kũmenya hau. We, The Miners, The Miners, makofi. Tũke mwena ũyũ. Haya. Ehe, mũkwenda tũmĩte family ya the? The Nzulas. We, we. Ũguo tũmĩte family ya The Nzulas. The Nzulas. Haya, twambĩrĩrie ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrambĩrĩria na atumia na tũrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Florence. Florence, eh? Mike, Florence, Florence, eh? Ĩĩ. Flo a. Ah. Flo eh. Ĩĩ. Flo a. Ah. Eh a. Ĩĩ. Haya, Flo. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ũthikĩrĩrie kĩũria, ĩtiguo? Ĩĩ. Gĩkĩ ndũrakĩgwa? Ndingĩtĩkĩra. Nĩkĩ ndũngĩtĩkĩra? Ah. Sawa. Haya. Rĩu nĩ wakĩona ũrĩa mwĩroragĩra TV-inĩ. Mũtiraigua rĩu? Mm. Hmm? Kwĩihũria i. No mũico mũico nĩ wa jawabu ũrainũka na kĩ? Haya, Flo, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Hĩndĩ ciothe mwendwa waku arauma handũ, akoragwo na ihenya kana akoragwo o ahorerete na ndarĩ mahenya ma kuma? Tacokera kĩũria rĩngĩ. Haya, Flo, reke ngũcokerere kĩũria rĩngĩ. Flo, hĩndĩ ciothe mwendwa waku arauma handũ, akoragwo na ihenya kana akoragwo o ahorerete na ndarĩ mahenya ma kuma? Either akoragwo na ihenya kana akoragwo ahorerete. Akoragwo na ihenya. Akoragwo na ihenya. Eh? Ihenya rĩa kuma? Mm. Eh? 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 Atĩ wauga nĩ nza? Nzula. Hĩ, ndĩna wĩra mũnene ĩ. Nzula. Nzula ĩ. Oya kamero. Nzula. Nzula ĩ. Ĩĩ. Ũkoragwo na ihenya kana ũkoragwo ũhorerete? Ngoragwo horerete. Ĩĩ. Andũ acio nĩ makorwo magĩte marks 5. Ngai, ngwendaga kũhũra rũhĩ nĩ tondũ nĩ ũndũ ndĩramenya nĩ ndĩrainũka na voucher, nĩ tondũ nĩ makorwo magĩte marks 5. Ciũria anja ciao itinaingĩrana. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Chep kuma kũrĩa Bomet. Chep, eh? Chep, eh? Ah. Ah, Chep. Haya, mothe ndĩna wĩra mũnene mwathani wa kwaria gĩthũngũ na gĩthweri. Haya, this is your question, Chep, si ndio? Hii ni swali yako. Nakuulizaje? Naulizaje? Haya. Mkianza kuona movie na bwanako, kati yenu nyinyi wawili, nani ukuwa distracted easily na hata hiyo movie possibility hamtamaliza kuiona? Njokere rĩu na gĩkũyũ kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũtaiguaga kĩ kĩitaliano kĩrĩa ndaria. Mũkĩambia kuona movie, nũ gatagatĩ kanyu inyuerĩ ũtuĩkaga distracted na ihenya na mumanaga na kwaga kũmĩrĩkia? Yeah. Mike? Yeah. Uko sure? Niko sure. Serious? Yeah. Hey. Anafanyanga nini? Ah, tuna watch lakini hatumalizi hiyo movie. Juu yake. Eh. Maina toya maikio. Wambe ũtuire. Wambe ũtũhe ũhoro. Eh? Maina. Ĩĩ. Rĩu mũtikuona movie, Maina? Ĩĩ, rĩmwe tũkĩona movie ndĩ mũnogu, Eh. ngakora nĩ ngomire, Eh. ngahenererio nĩ toro, ngakora nĩo marona marĩ aika. Rĩu Maina rĩ, Ĩĩ. ũgĩkinya haha nĩ gũkoma ĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũrĩte? Tũkĩona movie tũkorwo tũkĩrĩa. O mũkorwo Twarĩa, mũkĩrĩa. ĩĩ, mũndũ ethambagwo mũkĩrĩa, rĩu mũkona movie. Ehe. Rĩu ũgakora nĩ ũnogire, nĩ ũnogire, ũgakoma. Rĩu ũgakora movie ĩrĩa mũtinarĩkia, mũgoka kũrĩkia rũciũ rĩu. Eh. Ĩĩ. Eh. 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 Haya, anyway, andũ acio nĩ megũtĩra marks 5. Nĩ amu nĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Maina egũtwĩrĩte atĩ eh, muhe kahagi basi, kimuhe kahagi. Eh, mpe hug. Eh, si ya kufanya tusikie vibaya tena. Andũ acio nĩ megwetera marks 5. Haya, ihenya ihenya tũthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Mr. David. David, David, eh? Oi. David, ah. Oya. David, eh? Ĩya. Na by the way, gĩkũyũ gĩaku nĩ smooth ũguo nĩkĩ? Nĩ smooth mũno tondũ njikarĩte gũkũ mũno, ngamenya gĩkũyũ biũ. Oh, haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku David. Yes. Nĩ mũthenya ũrĩkũ wa mwanya, ũthikĩrĩrie kĩũria, nĩ mũthenya ũrĩkũ wa mwanya harĩ mwendwa waku atũire akũririkanagia nginya ũmũthĩ kuma rĩrĩa mwacemanirie, na nĩ atĩa gwathire na mbere? Mũthenya ũrĩa wa mwanya mwendwa wakwa atindaga akĩndirikania kuma rĩrĩa twacemanirie Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya Valentine yarĩ last year. Mũthenya ũcio. Abotige abotige David nĩ mwahikanĩtie already? Mike. Nĩ twahikanĩtie. Kare kare atĩa gwathire na mbere? Mũthenya ũcio ĩ, nĩ kĩndũ he surprise ndamũreheire. Na mũthenya ũcio ndakariganĩrwo. Ndariganagĩrwo. Nĩ aririkanaga mũno mũthenya ũcio. Above all other Valentines. Kana nĩyo yarĩ Valentine ya mbere kũmũ surprise? Above all rĩu mũthenya ũcio. Above all. Rĩu ũngĩra atĩa athuri arĩa ũngĩra atĩa athuri arĩa mataheanaga kĩrĩa kĩa Valentines? Ingĩmera makorwo committed. Ĩni. Tondũ Mike, wĩrĩria Mike. Ingĩmera makorwo committed na mavalue kĩrĩa mavalue atumia ao. Ĩni. Tondũ no ũngĩvalue mũtumia waku no mũthiĩ kũraihu. Yes. Yeah. Speaker ndĩ ciongererwo athuri maigue ndũmĩrĩri ĩyo. Anyway, mũndũ gwĩta Flo, nĩ agĩa kana ndanagĩa? Nĩ agĩa. Nĩ agĩa? Ah, kĩmũhe kĩhagi basi okorwo nĩ agĩa. Na athuri othe gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na gĩtarũ na kũrĩa desert Kalahari na kĩ na kũ, mũririkane. Mũririkane atĩrĩrĩ, kwĩna Valentines mweri ũkĩte wa February. Mũndũ ũgwĩtwo Davy ona mũthenya ũcio ũgachangamka, ĩtiguo? Flo, ndaigua ndakwarĩrĩria. Haya, andũ acio nĩ megwetera Max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Maina. Mr Maina ĩ? Mr Maina. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr Maina, ũthikĩrĩrie kĩũria. Haya, ũtwĩre maũndũ matatũ, na harĩ maya matatũ no mũhaka ũgĩe 2 out of 3 nĩguo ũgĩe 5 points. All right? Yes. Twĩre maũndũ matatũ wonire he mwendwa waku nĩguo ũmũcagũre na matikoragwo atumia-inĩ arĩa angĩ. 3 things na no mũhaka ũgĩe 2. Kĩndũ kĩrĩa ndonire he mũtumia ũyũ wakwa nĩ mũthaka, ndamwendeire tondũ nĩ mũthaka na nĩ mũhoreri. Indo ithatũ. Ĩĩ, na ngĩmwendera mwĩhumbĩre wake. Icio nĩ 2. Na no mũhaka ũgĩe 2, no mũhaka ũgĩe 2 out of 3 nĩguo ũgĩe 5 points. Okay. Ndamwendeire ũthaka wake na ũhoreri na ngĩmwendera mĩtugo. Haya, Chep, tanegera Mike, tanegera Chep. Chep, Ulikuwa umetuambia mambo matatu. Haya, tuambie tena na ukaribie mic kwa mdomo, tuambie 3 things about you alipenda. Tuambie zilikuwa gani? Mike, Mike. Urembo, tabia, na kuvumilia. Amepata ngapi? Mike? Amepata 2. 2. So amepata 5 points ama hajapata? Amepata. So utamfanyia nini juu amepata? Nampea. Haya, ndio shida na Max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Flo. Flo ĩ? Ĩ. Flo, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ, nũ ũkuagwo nĩ ciugo cia wendo? Nĩ Davy. Davy, hebu chukua mic. Mnatuma njarie Gĩthweri. Yes. Oya mic. Davy. Yes. Yaani we, akwĩra abujubuju. Asa nĩ ũkuagwo. Flo, hebu mwambie abujubuju. Abujubuju. Ndenda kũgũithia gangster points. Davy, ndĩrenda kũgũithia gangster points. Asa nĩ ũkuagwo nĩ wendo. Nĩwe? Rĩu mai, nũ ũratũhenia? Mũkuona tarĩ ũ ta nĩtũcugurikie ũndũ ũyũ? Nĩwe tondũ ndamwĩra ciugo njega nĩ akenaga. Mike? Nĩwe tondũ ndamwĩra ciugo njega nĩ akenaga. Na agakorwo encouraged. Flo, toya mic. Wauga ũguo nĩkĩ? Tondũ ona nĩ ndamwĩra nĩ ndĩmwendete. Nĩ akenaga mũno. Basi reke tuge maũndũ ma wendo. Ndona mũrĩ andũ, mũrĩ andũ ogĩ ona harĩa. Hena kaũgĩ keho we. Nĩ mũrenda kuonania tonie, tonie. Andũ acio nĩ magĩte marks ithano nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Devi egũtuĩrĩte nĩ mũtumia wake. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Chep. Chepkoech, chukua mic. Ngũria kĩũria gĩkĩ na Gĩkũyũ njoke ngũcokerere na na Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Nĩ kaũndũ karĩkũ mwendwo waku e mũtugo wa gwĩka nyũmba na nĩ gatũmaga ũtheke mũno? Angĩkorwo keho ũtuonie na ciĩko. Umesikia? Haya, naulizaje? Ni tabia gani ambalo mume wako hufanya kwa nyumba na hilo tabia hufanya ucheke sana? Kama liko tuambie ama utuonyeshe kwa signs. Kudance. Anapenda nyimbo na kuwatch movie. Movie na kudance. Na kwa funny hiyo kuongea. Kwanyitana. Anyway, Maina, Maina oya mic. Yes. Maina ũgũtwĩrĩte atĩa? Ngũmwĩrĩte nĩ kũ dance. Alafu Kuna wacoka watwĩra twandĩke kĩ? Hatirĩ. Hatirĩ. Rĩu ũraria wĩ thĩ nginya ndũraiguĩka. Hauko haujiamini, and that is where the game comes in. Do you really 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 trust your partner? Eh, Nĩ mwĩtĩkĩtie? Ĩĩ, ndĩmwĩtĩkĩtie biũ. Ũcokire nĩ ũguo nĩ tũrire kũ dance na kĩrĩa no watwĩra atĩrĩrĩ, he ĩhĩ andĩkai hatirĩ. Eh? Ũtwarire twandĩke hatirĩ. Na Chepo umesikia? Alituambia ati tuandike hakuna. Lakini alikuwa amesema ati ni kudance na hiyo movie na nini na nini. Sijui alishikwa na nini tu yani. Sijui. Sijui. Eh? Andũ acio nĩ makorwo magĩte marks ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Devi. Devi ĩ, Yeah. kĩro gĩkĩ nĩ gĩaku. Ĩĩ. Mũno mũno nũ ũkoragwo e wa mbere kwĩharĩrĩria gũthiĩ thabarĩ? Mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa mbere kwĩharĩria gũthiĩ Na thabarĩ mũkaririkana second nĩ 30, so you can take your time to think nĩ within niĩ that ngoragwo ndĩ wa seconds. mbere kwĩharĩria gũthiĩ thabarĩ. Ona ndũkũreka ndĩkie kwaria. Nĩ thabarĩ ĩrĩkũ ĩyo ũtarareka nginya ndĩkie kwaria, Devi? Eh? Devi, nĩ thabarĩ ĩrĩkũ ĩyo ũthiaga nginya ndũrareka nyambe ndĩkie kwaria? Okorwo nĩ tũragĩthiĩ handũ ũguo, Ĩĩ. ĩĩ, Ĩĩ. okorwo nĩ tũrabanga gũcera handũ, Ĩĩ. nĩ niĩ ngoragwo ndĩ wa mbere kwĩharĩria. Rĩu nĩ mũkoragwo mũbangĩte kana we nĩwe ũmwĩraga nĩ tũrathiĩ? Niĩ nĩ ndĩmwĩraga. Oh. Ĩĩ. Nĩwe ũmwĩraga? Ũguo ndakoragwo ebangĩte. Ũguo ha kũgenda nĩ ũgendaga? Eh? Eh? Devi. Ĩĩ. Wĩ mũcũacũi? Wĩ mũgendi njorua? Aca. Eh? Flo? Eh? Nĩ mũgendi? Mũno. Flo auga mũno. Devi agau, nginya Devi ndanareka ndĩkie. Rĩu Flo ĩ, ũkwenda twĩke atĩa rĩu? Tũmũhũrĩre makobi. Na niĩ ndĩmũhe kĩhagi. We, andũ a kũhũra makobi nĩ tũhũre makobi. We, Flo nĩwe ũrauga gũkũ ũrĩa mũthuri wake egwĩkwo. Anyway, Mr. Maina, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Gĩkĩ nĩ kĩhũthũ Maina. Direct to the point. Maina, Ĩĩ. nũ mũnegeni? Nyũmba. Kana kũ? Nyũmba kana kũ? Maina. Ĩĩ. Nũ mũnegeni? Niĩ nĩ niĩ mũnegeni. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh? Nĩ niĩ mũnegeni. Biũ. Biũ. Eh? Nĩkĩ mũragĩtheka? Anyway, andũ acio nĩ megwetera marks ithano. Chep. Kelele kelele tu. Chukua mic. Upenda kelele. Wewe ndo unakuanga umetulia. Nimetulia tu. Umerelax tu. Umerelax tu. Alafu Maina ni nani? Na kelele. Maina. Wewe ni wokiragia andũ? Abroti na kĩ othe. Ĩĩ, o gwakwa. Oh, sawa. Haya, tuthiĩ na mbere nĩ amu nĩ megwatĩra max ithano. Tuthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Flo. Flo ĩ? Ĩ. Flo, nĩ kamũtugo karĩkũ mũno mũno gakoragwo na mwendwa waku na nĩ wendaga atige? Nĩ kũrakara. Kũrakara ĩ? David, nĩ agĩa kana ndanagĩa? Ndanagĩa. Ndanagĩa. Ĩ. Twĩre. Nĩkĩ wĩkaga we? Ũndũ ũrĩa atendaga nĩ okorwo nĩ kumĩra kumĩra wĩra ndaingĩra nyũmba ndendaga ngĩ chill out hau nja nĩendaga tuikaranie nake hau. Ĩĩ. Haya, ngwĩciria Flo ndanyita kĩũria, ĩ tiguo? Na nĩkĩo twĩragwo. Flo arauga nĩ anyita. Haya. Nĩ ũrakaraga basi? No hau ndũngĩtwĩra David. Eh? No na ũgĩtheka. Ti mũno, ti mũno. No, bas, ine. Nona. Wacoka ũkahũra gĩsmairo. Nĩ ũramenya. Rĩu nona max ithano ciathiĩ ũguo. Rĩu ti kaba ũngĩgĩtwĩrire basi. Rĩu tũgwĩka atĩa rĩu? Tweterere haha ĩ? Tweterere hau. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Chep. Chepkoech? Yes. Chep wa kutoka kule Bomet. Chamge? Missing. Chamge? Missing. Yeah, I'm telling you. No igua. Eh? Na mũtikanjũrie kũrĩa menyeire. Ngũria na Gĩkũyũ, njoke ngũcokererie na Gĩthweri. Tiga gũikũrũka Kiambu, mwendwa waku nĩerĩga kwambata Eldoret kana Gĩthumo. Tiga gũikũrũka Kiambu, mwendwa waku nĩerĩga kwambata Eldoret kana Gĩthumo. Umesikia? Kiswahili. Kiswahili, sawa. Naulizaje? Isipokuwa kutembea sehemu za Kiambu. That is bwanako. Isipokuwa bwanako kutembea sehemu za Kiambu. Hivi hivi karibuni majuzi ametembea ametembea Eldoret ama Githumo ama Kisumu ama Kakamega ama amekuwa Kiambu. Hivi karibuni. The keyword ni hivi karibuni. Umeelewa swali? Umeelewa ama turudie tena? Rudia. Naulizaje? Ha. Isipokuwa bwanako kutembea Kiambu. Hivi karibuni ametembea Eldoret ama Kisumu? Hajatembea. Hajatembea. It's been a long time. Yeah. It's been a while. Haya, rĩu Maina ũkwenda twĩke atĩa? Ngwenda ndĩmũhe kĩhagi tondũ Sawa, gĩthiĩ na mbere. Na warĩkia ũtwĩre. Na warĩkia? ndarĩkia. Na warĩkia? Nyuma ore karũĩ. Oh! Andũ acio nĩ megwatĩra max ithano nĩ amu actually ona mũndũ ũgwĩtwo Maina egũtwĩrĩte nderĩga. Aya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo David. David eh? Yeah. David ah. Yes I. Haya, kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku. Ĩĩ. David. Ĩĩ. Ũngĩigua Flo agĩtheka nĩ araririkana kĩũria. Okay. Na ũririkane kũmũnyita mic wega. Ĩĩ. Nũ ũthethũkagĩra irio ona itarĩ hĩu? Mũndũ ũrĩa ũthethũkagĩra irio itarĩ hĩu nĩ niĩ. David. Ndũngĩreka irio ciambe ihĩe? Oh, nĩ ndaigua ũru. Ndaigua citarĩ horu. Ndaigua citarĩ horu. Rĩu ũkwenda gũcenjia rĩu kana? Nĩ ndaigua ndaigua citarĩ horu. It's up to you. Ririkane max ithano, it's up to you. Waigua kwenda gũcenjia, okorwo enda njokere kĩũria, okorwo waigua hiũ na hĩu. Cokera, nĩ ngwenda ũcokere. Haya, njokere kĩũria. Arauga ekũiguĩte hiũ. Hiũ. Ũkũiguĩte hiũ. Haya, the keyword nĩ hĩu. No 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 ũthethũkagĩra irio ona itarĩ hĩu. Ũrĩa ũthethũkagĩra irio itarĩ hĩu nĩ mwendwa wakwa. Tanengera Flo mic. Flo. Rĩu ĩ mahĩtia nĩ mau? Nĩ ithuĩ kana nĩwe? Nĩ tũtanacokera kĩũria? Nĩ. Athiĩ ũguo acenjie i. Rĩu ũtiganu wa hĩu na hiũ rĩ, nĩkĩ? Nĩ ta ũndũ ũmwe? Nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu acenjia nĩkĩ? Kũthethũkĩra. Ti gũcama. Flo. Haya. Eh, nũ ũthethũkagĩra irio ona itarĩ hĩu? Nĩ Devi. Nĩ Devi. Gũthethũkĩra biũ. Ĩni. Nona harĩa mũthako ũkaga? Nĩkĩo ĩtagwo a game show. How well do you know your partner? Waririkana shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, ũkanengerwo ũguo free. Na niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũhĩngĩca nĩguo ndũkainũkie voucher. But all in all, how well do you know your partner? Angĩkorwo nĩ mwendwa waku rĩ, ndũngĩcenjia. Ĩtiguo kana nĩguo kana tiguo? Ona anja ndũngĩcenjia ona ũngĩrwo ũcenjie maita 10. Anyway, andũ acio nĩ makorwo magĩte marks 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Flo egũtũrĩte mũthuri wake nĩwe ũthethũkagĩra irio itarĩ hĩu, ekũiguĩte hiũ, hiũ auga nĩwe, no hĩu auga nĩ mũtumia. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Maish. Maish, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Okay. Kĩa mũico, kĩa marks 5. Yeah. Twĩre kĩndũ kĩa mbere mwendwa waku anyitaga aingĩra nyũmba o ũguo. Kĩndũ kĩa mbere mwendwa waku anyitaga aingĩra nyũmba o ũguo. Na no ũtwĩre indo igĩrĩ. We nĩwe mũĩ. Niĩ ndimoĩ, ithuĩ tũtimoĩ ithuĩ. Kĩndũ kĩrĩa endete mũno aingĩra nyũmba nĩ kuona TV. Ĩĩ. Ndangĩikara haraihu na TV. Ndangĩikara haraihu na TV. Na ndiĩ kana nĩ gĩkũyũ gĩakwa ataraigua, we arakũigua agatheka. Kana we hena kũndĩ language ũrahũthĩra? Acha. Mike. No kwamenyerire kĩa mathĩra. Rĩu nayo ũraria gĩa kĩeni. O nĩguo kuga. Sorry. Sawa, rĩu ũkwenda twĩke atĩa? Chep, unataka tufanye nini? Tumwagilie maji ama tumpigie makofi? Tumpe hug. Aya, andũ acio nĩ megwetera marks 5. Right, na mwĩroreri nginya hau tũkinyĩte, ona niĩ ndiũĩ mena marks cigana, no nĩ ciratarwo nĩ IBC ĩrĩa ĩ mwena ũcio ũngĩ. Ũrĩa tũgwĩka rĩu tũkũingĩra mũthako wa ciĩko nĩ amu nĩ twandĩke ciũria cia marks 5. Anything can happen haha tũkinyĩte. No mate kana moe. No mate kana moe. Hena ciũria nditũ na hũthũ. Karibuni sana family ya the kĩu nona ũrĩa avoidire rĩtwa rĩu. The Nzulas. Ndirenda gũkĩigua na hanini. Haya. Mr. David. Kĩndũ kĩu ũrĩa gũthiaga. Ũrĩa gũthiaga? Ngũrutĩre kau kena hau rungui. Mũndũ aiguaga karĩa instinct ciramwĩra nĩko gaka. Ta rĩu no ũkore handĩkĩtwo njũkĩ. Thoma. Bata nĩ ũthome ũhithĩte oro wega. Flo, anything can happen. Ta rĩu no muoe cia 20 aya mate. Ndwona ii? Na ithuĩ thaa ici tũtirĩ tũramenya nũ ũrainũka. Aya, mũnengere mic. Kĩndũ kĩu ũrĩa gũthiaga na mbere. Yes. Haya. Sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo David cirambĩrĩria thaa ici. Baby. Baby. Mate wanĩrĩre. Baby boy. Nĩamenya kana ndanamenya? Nĩamenya. Rĩu ũkwenda twĩke atĩa? Nginya ndona ngũkunya. Ũguo nĩguo mũkunyaga? Aca. Nĩ wamũkunya na hinya we. Mũnengere mic. It's a baby boy, mwana wa kahĩĩ. Handĩkĩtwo na gĩthũngũ na gĩkũyũ. Anything can happen. Anything can happen. Anything can happen. Ona niĩ ndiũĩ. No ũkore kĩhũthũ kana kĩritũ. Yes, na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Flo cirambĩrĩria thaa ici. 30 seconds. Oya mic, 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 mic. Kahiũ. Ririkana voucher 5000. 5000. 5000. Melody. Second no irathiĩ. Second no irathiĩ. Ngima. Keki. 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 Haya, andũ acio nĩ magĩa 20 marks. Imagine harĩ mũthako wa ciĩko. Cokererai haha ũguo o ta ũrĩa tũkwĩraga anything can happen. Anything can happen. Ta rĩu aya mangĩoya 20 niĩ ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Moya 10 niĩ ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Haya, karibuni the minus. Karibuni sana. Karibuni. No imute na mũthako nĩ very fair. Very fair. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Nĩ fair kana ti fair? Eh? Wĩ fair? Eh? Is the game fair? Yeah, iko fair. Eh, Mike. Iko fair? Eh. Haya. Haya. Eh, nĩ ũrenda kwambia? Sawa. Haya. No ũkore rĩtwa rĩritũ kana ihũthũ. Rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Anything can happen, si ndio? Chaps, umeelewa? Unafanya na unasema sasa Kenya anafanya. Unaweza sema kwa Kiswahili, si ndio? Eh. Ama Kizungu. Haya, no nyita? Haya. Sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Kiss. Mike. Kiss. Sawa, nĩ kũmwe kiss kana? Kũnyitanĩra. Eh, eh. Nĩkĩ wagũra na kanyamũ kahũthũ ũguo? Eh? Nĩ Ngai. Eh? Eh? All right. Anything can Happen. happen. Anything can. Ini aya. Uririkane Mike Mr. Maina, itiguo? Ĩĩ. Eh, uririkane Mike Ĩĩ, ũgĩcokia. Kama usipoelewa utuambie tu, utuambie. Umeelewa? Nini imeandikwa hapo? Ukimwonyesha tuna disqualify. Umeelewa? Imeandikwa na? Yes. Umesoma ya Kizungu, si ndio? Ha? Umeelewa? Haya. Haya, Chep Koech kutoka kule Bomet ameelewa ambacho kimeandikwa kwa karatasi. So Chep Koech, tutakupa sekundi 30 ufanye. Kupanguza. Kumbuka 30 seconds bado zinasonga. Kupaka rangi. Amejua ama hajajua? So tufanye nini sasa? Ama nimpe hug? Eh? Ati ni yako? Ni yako. Oh. Nĩtwarĩkia? Aya, nĩtwarĩkia? Nĩtwarĩkia. Hey, okay, nĩmanyitanĩire kana? Haya, kũringana na IBC arĩa maria haha matũ-inĩ tuko sawa. Cokereria haha ũguo. Ũguo nĩguo gũthiaga mweroreri wa ceceni ya Ithaka TV na mũno makĩria mwendi tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga na mbere, mũthako ũgoka, andũ magoka magacindana. Anything can happen. Ũndũ wothe no ũhanĩke. Tuma kũrĩa Kongo, Kahawa West, na kũrĩa gũgwĩtwo gũgwĩtwo nyuma kũ? Kai nyuma kũ? Kai hiyo mũthĩ cũacũĩte nyuma kũ? Kongo, Kahawa West na Zimmerman. Hey. Haya, tukorwo tukireherwo iheo cia muthako. No, yes, kinya hau tukinyite ri, indu akinora muthako thiaga na mbere. Riu turareherwo iheo muthenya wa umuthi niguo tukimenya ni amarainukia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 na ni amarainukia iheo cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors is a land selling company in Kenya. Mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na onawe no wĩgwatĩre haku ũngĩta haku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrareherwo iheo nĩ CEO wa jeshi ya kũrĩa ĩrĩa ĩtindaga ĩng'ethetie ĩkĩgamba shishi ya kũrĩa Thũgũnũi. Aya me thutha mambe mone metĩkie nĩ ama. Nĩ makĩona nĩ ama arĩa me thutha, arĩa me thutha, ndĩronia arĩa me thutha, ndĩronia arĩa me thutha metĩkie nĩ ama. Njoke nyonie mwĩroreri wa Ithaga TV. Tũrĩ January. Ta imagine. Kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda tiga nĩo, tiga nĩ kambuni ya AMG Realtors. Na no ũmaceke harĩa Facebook ya AMG Realtors ona kana website-inĩ yao, na kũrĩa guothe ũngĩmaceka nĩ ũkũmona. Tiga nĩ AMG Realtors tũtingĩona voucher ĩno, na tiga nĩ AMG Realtors tũtingĩrĩ na iheo ici. Ĩndũ akĩona nĩ andũ ega, angĩkorwo nĩ maraumagaria ageni nĩ ũndũ wa mũthako wa family rĩ, kwendana rĩ, ĩwe, ĩwe, ĩwe. Na ona waigithia ũraheo kĩ title within 60 days, na no yume even before 60 days icio. Nĩkĩ? Tondũ harĩ mĩcemanio ĩhanĩkaga ya bodi ya mĩgũnda o mweri, o mũico wa mweri. Ũguo nĩ kuga mũcemanio ũcio ta rĩu ũngĩhanĩka tene rĩ, ũhanĩke ta rĩu maybe tarĩki 24 rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma AMG Realtors matigakũnengere title deed ĩyo yaku mweri ũyũ ũngĩ ũrabuata? Early enough, eh? Ndakena nĩ andũ ega? Ĩni, ũka wĩigithie na AMG na woka ũngeithie, ũka ũrĩrĩrie wanja, ũka ũngeithie, tũthiĩ tũnyue kahũa handũ. Tũgĩakaga bũrũri, tũkĩambũraga hanini. Haya, tũkorwo tũkĩnengereria maumĩrĩra. Tũkorwo tũkĩnengereria maumĩrĩra ma mũthako wa kĩndũ wa niĩ. Haya. The Nzulas, the minus, the minus, the Nzulas, the Nzulas, the Nzula. The Nzulas, the minus. Twambĩrĩrie na family yao. Twambĩrĩrie na Zulas minor. Twambĩrĩrie na twambĩrĩrie kũria ciũria, twambĩrĩrie na Florence. Ĩtiguo? Twambĩrĩrie na Florence, eh? Haya, na rĩu tũgũkĩambia na family ya the Nzulas, nĩ amu nĩo mambĩrĩirie kũria ciũria mũthenya wa ũmũthĩ. Family ya the Nzulas marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi ĩngĩ na ĩngĩ, ti pointi ĩmwe, ti pointi igĩrĩ, ti pointi ithatũ, ti pointi ithano, ti pointi ikũmi, ona ti mĩrongo ĩrĩ, ona ti mĩrongo ĩtatũ na ithano, ona ti mĩrongo ĩna na ithano, ona ti mĩrongo ĩtano, na ti 60 kana igana. Marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi Iga maiki thĩ nĩguo tũhũre rũhĩ. Mwarigwo ndĩrona atĩa? Mwana pointi mĩrongo ĩtatũ. Nao family ya the minus a kũrĩa Zimmerman ũrĩa waumire Karatina akĩhĩtũka kaunti icio ciothe nginya akĩhĩtũka akiuma kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, akĩona nĩ wega na akĩona kwagĩrĩire athiĩ agĩre mũtumia kũrĩa Bomet. Yeah. Nao nĩ mageria gũpambana, no reke tuge thabarĩ ĩyo ndiuma hũthũ, by the way. It was not easy. Anyway, nĩ kũrĩ next time o ta ũrĩa tũkiugaga. Maybe no moke, anyway, no moke, anyway. Haya, nao marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi, pointi, ai, kana tamba ũtige. Ai. Amba ũtige. Eh? Ai, aca. Marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi 45. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya the minus nĩo mainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, 1000, 2000, 3000, 4000, nogire, 5000 cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Ta imagine, ta imagine, ta imagine. Ngai nĩ amarathimĩte. Out of 50, out of 50, out of 50 magwa kamwe, kamwe tu, haka kamoja. Nĩ favor. Na nĩguo twagiana na Chepkoech kũhũngĩria gĩthweri. Haya, family ya the karibuni. The rĩtwa rĩu marĩrora. The? The Nzulas. The Nzulas. Twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo nawe. Twambĩrĩrie, twambĩrĩrie na mũthuri kana mũtumia? Na mũtumia. Ĩni, Flo. Wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV na mũrainũkia iheo na mũtihera kanyamũ kangĩ? Ka namba igĩrĩ. Ĩni, haya twĩre wakorwo ũkĩigua atĩa? Wĩroreirwo nĩ mamirioni ma Kenya. Imagine. Ndakorwo ngĩigua wega mũno nĩ kuonekana TV-inĩ tondũ ndirĩ ndonekana TV-inĩ. Ĩni. Ehe. Ũtaro wĩgiĩ kĩhiko? Ũtaro wĩgiĩ kĩhiko nĩ kũmanĩrĩria na kũheana itĩo. Nice. Tabarĩra ĩkũhanaga atĩa? Tabarĩra yuma njega. Ĩĩ yuma njega. Ũngĩra atĩa mũndũ ũrenda gũka kĩndũ wa niĩ? Nĩ ya ma kana nĩ ya maheni? Nĩ ya ma, nĩ ya ma biũ. Nice. Tũthiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Mr. Nzula. Zula ĩ Ĩĩ. Waigua atĩa gũka gwa kĩndũ wa niĩ? Ndakena mũno gũka gwĩ kĩndũ wa niĩ gũkũ Ithaga TV na ndaigua ndakena mũno. Korwo tũkwakuhĩrĩria mic kanua-inĩ. Ĩĩ, ndakena mũno gũka kwĩ Ithaga TV na although maumĩrĩra na mauma ũguo, koguo ti kũmaanisha hatirĩ na opportunity ĩngĩ. Of course. Koguo niĩ ndinakua ngoro. Kũrĩ niĩ ndakena mũno bado tondũ opportunity ĩyo ĩ, ti opportunity, ti opportunity yuma ho, nĩ opportunity tũkũhetwo. Nice. Ĩĩ, koguo ndakena mũno nĩ ũndũ nginya wa AMG Realtors, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta. Ĩĩ, ndakena mũno. Nice. Rĩu rĩ, ũtaro wĩgiĩ kĩhiko ũngĩra jeshi atĩa ĩ harĩa? Na nĩguo mũroneka mũrĩ anini, kana nĩ mĩaka ĩkindĩrĩte thĩiniĩ? Davy, ũkwĩra jeshi atĩa kũndũ kegiĩ kĩhiko? Ũndũ wĩgiĩ kĩhiko ingĩra jeshi harĩa, mũndũ ũrĩa ũkũheo nĩ Ngai, ũmenye mũtumia umaga kwĩ Ngai, na whoever finds a wife finds a good thing. Nĩ wega kũiguithania nake, mũkomanĩrĩria thabarĩ-inĩ ĩno, na ũndũ mwega nĩ trust na gũkorwo committed hamwe, gũkorwo na purpose ya gũkorwo mwĩ hamwe, he handũ mũrathiĩ na nĩ mũgũfaulu, mũgũ succeed. Bas, the keyword, purpose. Purpose, yeah? The purpose. Na by the way, mwena kana gathaka mũno ndakona. Thengiũ mũno. No mũkomborithie? Ĩ, aca. Ndĩca- Kau nĩko ga first born. Ndĩbangei. Mũno. Haya, icio nĩ iheo cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Tuwapigie makofi. Karibuni na mũtigatige mũcinga wanyu. Eh? Maina. Hũthĩra mic. Eh? Ĩĩ. Maina. Ĩĩ. Wenda kũnjĩra ti kũbuata kũrĩa ũbuataga Facebook na kĩ gwatũma ũmenye nyuma njũrie ciũria irĩkũ? Nĩ kwenda nyendete tabarĩra ĩyo. Ngwĩciria nĩkĩo na Ngai akiuga ĩkĩgwe mwena witũ. Ĩĩ. Wĩna ma? Ĩĩ. Wĩna ma? Nĩguo. Haya, tamba tuigue kuma gwĩ Chep. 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 Umehisi vipi kuja kwa show ya Kĩndũ Nimefurahia. Tutumie mic vizuri. Nimefurahia na pia wale wako nyumbani wanataka kucharipu. Wakucha wacharipu pia wanaweza shinda. Game ni ya ukweli ama ni ya uongo? Ni ya ukweli. Kabisa. Haya, utaadvise aje mtu wako pale nyumbani na ako kwa marriage, anasikia amechoka, she's young in marriage, anasikia I can't continue. Ndoa ni kuvumiliana, ni kuongea. Na kama unaona haikupeleki mzuri, lazima uongee na watu. Nice. Chep. Sasa nataka nipatie bwanako voucher, lakini si sahi. Ukienda kwa supermarket utachukua nini ya kwanza? Ya kwanza? Kitu ya kwanza nitachukua Lakini si mchezo, si game. Hapa si game imeisha. Unga ya ugali. Kwa nini? Chua Mike, napenda tumia mic ugali. vizuri. Chua napenda ugali. Anapenda ukali? Anapenda ukali sana. Ugali na nini? Ugali na mboga ya kienyeji. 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 Enyewe naona hata, amefanya kazi juu ya kienyeji. Haya, negera mic, Mr. Maina. Yes. Mr. Maish. Ĩĩ. Uwe. Ĩĩ. Niĩ gũkũ nanya niĩ gũkũ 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 rĩ, gũkũ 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 nĩ gwa kĩndũ wa niĩ, na gũkũ rĩ tũheanaga ũhoro wa ma. Tanyita. Ũraigua atĩa? Ndaigua ngenete biũ. Ũgĩkahutia ũguo no nona nginya nĩ 5,000 nĩ kama, ũraigua atĩa? Ndaigua ngoro yakwa ĩ ngenu. Tondũ ona ndikugaga no ndĩe. Aca. Ndũkwĩrĩgĩrĩire. Ndikwĩrĩgĩrĩire. No nĩ wega tondũ Ngai nĩ agĩtũma the minus mainũke na voucher. Rĩu ingĩra mwĩroreri onake agerie bahati yake, oke gũkũ kwa Ithaga TV, agerie bahati na andũ magwĩtwo AMG mena iheo nyingĩ biũ cia andũ aingĩ, na matigetigĩre gũka. Nice. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Maina rĩ, Ĩĩ. tũkũgĩrire kũ? Ũkũregeire kũ? Ũngĩrire kũrĩa Zima. Ĩhĩ, ndinakũgĩra Zima. Maina, Maina uma kũ? Niĩ nyuma wĩra-inĩ. Kũ? Mũthurwa. Kũrĩa nyendagia download movie, ngĩkĩraga U S B-inĩ. Nĩkuo nyuma. Rĩu mwangĩra nginya kuo. Tũkuonire ha? Tũkĩgĩrire ha? Maina ũkũregete ũkũregete gũikũrũka nĩkĩ na nona nĩ wainũkia voucher? Ngoroba igũrũ. Mũngĩrire ngoroba igũrũ ngĩota riũa. Igua Maina aratũhĩngĩca mũno. Anyway, Maina, Ĩĩ. ũkwĩra jeshi atĩa kaũndũ kegiĩ ũtaro wĩgiĩ kĩhiko? Jeci nĩ ngũmĩra mendane na atumia ao sana sana anake a kũrĩa Karatina, Kagoci, Kanjũrĩ othe mothe mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie mamenye kĩhiko gĩ bata, bamĩrĩ nĩ ya bata mũndũ arĩ nayo na andũ mendane. Ĩĩ. Rĩu Maina rĩ, Ĩĩ. nĩ wahonokio shopping. Nĩguo. Waingĩra supermarket rĩ, nĩkĩ ũkuoya gĩ kĩa mbere? Rĩu kĩndũ kĩrĩa ngoya gĩ kĩa mbere tondũ nĩ ndarĩa bocha ndĩna kahĩĩ ke hau no ndĩkayoere kayogati gathiĩ gakunde. Ĩĩ. Na kĩ kĩngĩ? Top list. Top list. Ya indo ta ithano. Njoke njoe kĩndũ ta mũcere tondũ Yogati. nyina wao nĩ endete mũcere mũno. Yogati, mũcere. Ĩĩ. Njoe cukari. Cukari nĩ ũndũ wa mũrĩo. Na nĩ endete tũchapo. Ĩni. Tũchapo. Ĩni Twĩna ndĩmuoere namba inya. mũtu wa chapo na maguta ma kũruga. Na maguta ma kũruga. Ĩni. Na rĩu nĩ njũĩ hena indo ingĩ cigũka rĩu hau ũguo. Na handũ hau nĩ ndĩrona mbia ici ikĩrĩ nyingĩ nĩ igũtigara. Nĩ igũtigara. Ĩni. Ĩni. Ĩĩ. Na nona ndĩra expire na ihenya. Ũguo no ngĩigua nĩ Ndĩra ũkwenda expire na kũmĩkĩra ndũna expiry date hau igũrũ. Mweri 23 wa mũgwanja. Imagine. Ĩĩ. 2020? 2024. 2024. Ĩka expire July. July. Ĩni. Date of Mweri wa mũgwanja. Ĩĩ, kweli. Ũguo rĩu ũngĩigua nĩ ũkwenda gweterera no weterere itiguo? No njeterere. Toya ũikie hau niĩ ndũkambie kũnjĩra ngatia ngatia. Amũkĩrai iheo cianyu. We reke ambie aikie. Niĩ ndakambie kũnjĩra nga ũ. Na wakĩigua Mr Maina top list yake yogati ya mwana kũingĩra supermarket kuoya kuoya handũ ha gũthiĩ kũrĩha na cash rĩ, ta imagine gũthiĩ kũrĩha na voucher no ũndũ wa kwendana. 45 marks out of 50. Nĩ mwagwĩra. Kana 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 Nĩ Ngai ũtwendete. Kana ndige kũmũnengera. Chep, nisiwapatie, si ndio? Utupe. Aya, mũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya tuge ithuothe, kambuni nĩ ĩrĩkũ? AMG Realtors. Tũcokere rĩngĩ. AMG Realtors. Nice. Tũmahũrĩre makobi. Cokererei hau ũguo. Yes, mwĩroreri, ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. Kambuni ya AMG Realtors, woka wenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ, namba nĩyo ũrona hau 0797 444 000. Andũ aingĩ nĩ nyonete makĩnjũria atĩrĩrĩ, mũndũ okaga atĩa gwa kĩndũ wa niĩ? Ũkaga na njĩra ĩno, namba ĩyo ũrona hau, ũtũme WhatsApp, ũtũme marĩtwa manyu, maku na mwendwa waku, kũrĩa mũikaraga, mĩaka yanyu mũrĩ inyuerĩ, nĩ amu tũtingĩkĩrehe andũ no akĩona i, na oho mũhikanĩtie gwa kahinda kaigana atĩa. Na to ũguo tu, no muoneke weekday, no muoneke Monday kana Tuesday, Wednesday kana Thursday ona kana Friday. Nĩrĩ mũngĩoneka nĩguo twaranĩrie hamwe na inyuĩ mũtuĩke a gũka, na oho namba ĩrĩa ũngĩhũrĩrwo nayo na thimũ ona inyuĩ mũke mũthake kĩndũ wa niĩ mũinũkio nĩ kambuni ya AMG Realtors. Atĩ mũinũkio nĩ kambuni ya AMG Realtors. Right. Rĩu ũrĩa ngũkwĩra rĩ, niĩ ngũkwĩra bye. Niĩ tondũ niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui rĩ, tũcemanie rũciũ tabarĩra ya Mwinjoyo Legit thaa ikũmi nginyagia thinacara mũgithi. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũgithi tu. Yes, tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiguo? Na Ithaga TV tũbuate. Wathiĩ TikTok, wathiĩ Instagram, Facebook ona YouTube. Na warĩkia gwĩka ũguo rĩ, tũtigũkena mũno, ũgatũgeithagia ama namna gani? Ĩni, twĩke atĩa? Tũmere bye bye. Bye bye.